Thank you very much. Karibu sana. Thĩinĩ wa Pastor Kinyanjui and marriage kana Pastor Kinyanjui na wewe nigetha tukinyukanie turanie kihiko kingirugama atia relationship make atia. Na thĩinĩ wa rĩrĩa turaragia uhoro wa maundu maria mahaguraga kihiko. Na rĩu muthenya wa umuthi ndirenda twarie uhoro wa maundu rĩu maria makaga kihiko. Macio mahaguraga ri tungihota atia kumathondeka matige kuhagura ringi relationship citu na nigetha wainuka ukainuka waria rucio nduretigira ati uri urariria ati ni ukahiti bakoni na ndiwe kana wana corona ihinda ria na korori iritu ukaririkanagiyo na kwanja ladies are very good in memory. Rimwe wekire kiundu tene ukimwira nduri na bia agicoka guthie kuhura mubuto agikora bia na akikora ni kumugiria wa mugireti. Riu ni ta miaka iri na no akuririkanagia kiundu kiria wekire. Muthenya wa umuthi ndirenda kwaria uhoro wa forgiveness. Kihiko gitari na forgiveness, relationship muikaranirie wa mundu utari na forgiveness hakoragwo he ugwati munene muno tondu muikaraga mugithikuragia mugaikara tari kuohaniria ati ira ni nie ura pinete down gwetereire thiko ithatu na nie ngoigethe ni ta kwirihiria ni ta revenge koragwo iho. But I want to let you know forgiveness ni ki, kurekanira ni ki, nigetha kihiko giaku kirugame. Kurekanira ri ni kurekereria maundu maria tuiguaga na thiini witu ma mauru maria twaneko na ma feelings cia ati twanahinyiririo twanamenwo twanatharao ukaiguaga maundu macio umakuanitie thiini waku no ru ni ukwenda kumarekereria, ni ukwenda kumoibura, ni ukwenda kwagaga kutongorio nimo, ni ukwenda kwagaga gutindikwo nimo. Ukona I want to release myself tondu riria riothe utarekanire ukoragwo wi njera. I want to say this that uhoro wa kurekanira ti guteithia mundu ateithagia mundu ucio ungi. Kuri andu maneciria ati wona ndakurekera niwe ndateithia. I'm telling you hindira yothe utarekanagira riria wina kiundu kiu kia ruo na thiini waku na ndurekeire mundu ni ta kunyua dawa ya mbia ugacoka ugeterera ucio ungi akue, kana ni ta kuoya mukanda ugecuria ugacoka ugeterera mundu ucio ungi ati niwe ukurengwo ngingo kana ugathikwo rucio. Gutingihotekeka. Kana kuoya kahiu getema kana kanyui gutingihotekeka. Kurekanira, the more you humble bitterness within yourself, the more you are unforgiving, the more you hurt yourself. Na riria riothe wambiriria kurekanira wambagia kwihingurira mirango ya gikeno ukambiriria kwihaririria uria ukwamukira no kenerere mundu waku kana murata waku kana mwendwa waku. Na no nyende kuga atiriri kuri andu amwe meciragia ati kurekanira ni kuriganirwo. Ugakoraga kaitari ndarekera mutumia wakwa, kaitari ndarekera muthuri wakwa, kaitari ndarekera murata wakwa ati tondu ni uraririkana. In fact, forgiveness is not forgetting. Is it even possible? No uhote kuriganirwo ni undu wekitwo ni mundu na hii kinya wina scars cia maundu macio. But forgiveness is eliminating the negativity that can be generated by the memory. Tondu thiini waku ri ni warikanire na we mwenyewe ati ni ndarekeire mutumia wakwa, ni ndanyitete mutumia wakwa thiini wa giko gitari kiega, kana ni ndaiguite ndeto cia family yakwa cirutitwo na nja. Muthuri ni wanyitetwo ni mutumia waku maundu-ini maria mutarikanire murikaga. And so whenever the wife remembers, you should not be in the negativity mood ati undu uyu nduragutuma ati uigue we emotionally down. No ni urakora atiriri ni urahota ku move forward
na no nyende kumwira atiriri, why do we forgive? Why do we really have to forgive? Nĩ tondũ the moment you forgive, you allow yourself to enjoy mwendwa waku, your partner, once again. Rĩrĩa ningĩ warekanĩra rĩ, nĩ ũrũgamagia mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ stress, ĩkarehwo nĩ pressure, ĩkarehwo nĩ maũndũ mangĩ ma gũkuania na ma kũritũhĩrwo. Ningĩ rĩrĩa warekanĩra, nĩ wĩharagĩria atĩ ũndũ ũngĩ ũngĩũka ndũgakũhatĩrĩria ta ũrĩa wa mbere wakũhatĩrĩirie, tondũ nĩ ũmenyerete kũrekanĩra anyway. And so rĩrĩa rĩothe wahota kũrekanĩra, you embark on a journey ya gwaka mũciĩ waku, ya gũthiĩ na mbere na kĩrĩkanĩro kĩrĩa mwarĩkanĩire, ya gũkinyanĩria maũndũ marĩa mweranĩire. Forgiveness helps you to regain your personal power to move on. Ũguo rĩrĩa rĩothe wetĩkĩra move on, rĩrĩa rĩothe wetĩkĩra kũrekanĩra rĩ, you are in a position gũkinyũkia ikinya rĩa gũthiĩ na mbere, gũkinyũkia ikinya rĩa gũthondeka mwendwa waku kana mũthuri waku kana mũtumia waku atuĩke more better. No gũkorwo warakarire nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa mũtumia waku agwĩkĩte ũkĩrũgamia cukuru, ũkĩrakara nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa mũthuri waku agwĩkĩte, kinya mbia iria ũigĩte nĩ ũkũmuoera rũni ũgĩthiĩ ũkĩwithirwo kana ũgĩkanja. Ũguo maũndũ manyu matũraga marũgamĩte, ũrĩa wathomaga arũgamĩire hau, ũrĩa woyagĩrwo rũni nĩgetha ahingũre biacara atũraga oro hau. No rĩrĩa rĩothe mwarekanĩra, there is progress. Ona mũkoraga kaũndũ kau mwagerera nĩ mũkahota gũteithia andũ angĩ ũhoro wa kũrekana. And I can tell you for free, atĩ Bibilia-inĩ nĩ kũrĩ theme ya forgiveness. In fact, ithuothe nĩ kũrekerwo twarekeirwo nĩ Kristo. Ithuothe nĩ tha twaiguĩrĩirwo nĩ Ngai, na nĩ angĩaregire atũrage ithuothe, no handũ ha gũtũraga atwĩkire wega. Rĩu nĩ tũhotaga kũmũgoca tondũ we are forgiven. Ũguo nĩguo warekera mũtumia waku. Na in fact nĩ njugaga atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩrekera mũndũ atonyaga level-inĩ ĩngĩ ya kwenda mũndũ, na angĩkorwo ndũngĩhota kũrekera mũndũ, I doubt whether you love that person. Tondũ nĩ atĩa ũtangĩgĩkĩra mũndũ wendete. Mũndũ wendete, angĩkorwo nĩ wendete mũndũ, you can be able to say sorry, you can be able to seek forgiveness, and you can be able to say let's try again. Tondũ ũyũ nĩ mũndũ wendete ngoro-inĩ yaku. Ũguo tiga kwĩrwo makeni. Tondũ kaingĩ nyonaga andũ arĩa mendete mamenana, mũndũ acaragio ũrĩa angĩũraga ũrĩa ũngĩ, amũbutithagia wĩra, akamũthũkĩria rĩtwa, agatũma aingatwo kanitha, akatũma ciana kinya imene mũndũ ũcio. Maũndũ maingĩ magekĩka, and this is happening in a setting ya family. I want to tell you today, you can be able to forgive. Na ũkĩforgive, ingiuga atĩrĩ, how do you forgive? One, take your time to process your anger and hurt. Oya kahinda, ũrakarĩtio nĩkĩ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũragũtura? Na ũcoke ningĩ weterere ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa kwaria na mũndũ waku ũrĩa ũkũhĩtĩirie. If you want to forgive your wife or your husband, make sure you have waited for the right time ĩrĩa ĩngĩtũma rĩu mũhote kwaranĩria. Na nĩ wega kwambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, tell him or her how you feel. Ũrĩa ũraigua hĩndĩ ĩrĩa agũcokeirie ũguo rĩ, kana rĩrĩa wamenyire nĩ athiaga maũndũ-inĩ ma nja rĩ, kana rĩrĩa wamenyire atĩ nĩ akoragwo agĩkinyũkia na agĩka maũndũ marĩa mũtaiguithanirie ma kĩhiko-inĩ rĩ, tell him, I feel hurt, I feel betrayed, I feel unloved. You know, use those statements. Ũhũthĩre nĩwe, tiga kũrehera nĩ kũrĩ andũ aingĩ mokaga atĩ marenda kwaria kĩũndũ ũkoigua nĩ tũrakarĩte mũno, mũtumia arigagwo kamwĩnao. Nĩ ta wĩ invested na daimono, ũrĩa mũndũ ũrĩa warĩ na daimono oragio nĩ Jesu. What is your name? Akoiga my name is Legion. Legion nĩ kuga twĩ 600,000 ma daimono. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrahũthĩra we, ũndũ ũcio ndũronania nĩwe wĩnaguo. Ũguo hũthĩra I feel so desperate. Ndĩraigua ndĩ wiki thĩinĩ wa rũgendo rwa kĩhiko. Talk about that. Ask questions that you need answered. Warora mũndũ waku akorwo renda akwĩre mbeca ciathire kũ, tondũ nĩma nĩ wakorire akaunti-inĩ gũtirĩ mbia, kana nĩ wakorire ceki na nĩ yakashirwo na mbeca cikiũra, kana nĩ wakorire
atari muciĩ hihi wathiĩte Mombatha wĩra, Mombatha nĩ kũraihu mũno na Nairobi, kana wathiĩte na nja ũgĩkora hihi gwaku ona nĩ atathamire, you really want to know athiĩte kũ. Ask the questions, tondũ this is the moment for the full disclosure. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ndĩrenda makorwo magĩkĩka nĩ marĩkũ. Ũkoria mwendwa waku kĩũria kĩrĩa ndĩrakũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ twabangĩte mbia na nĩ cia kũgũra mũgũnda rĩ, na nĩ manoo irio gĩthiĩ gĩakĩra mami wanyu rĩ, wendaga twĩke atĩa? Kumagia na hau, set the new boundaries. Nĩ wega kwambĩrĩria ũndũ ũngĩ mwerũ. Kwĩrana atĩrĩrĩ, marĩu kumagia na haha, niĩ ndikwenda family itũ ĩtũingĩrĩre. Angĩkorwo nĩ mami ũratũingĩrĩra, kana ndũkenaga nĩ ũndũ wa mami gũka kũrara gũkũ, kana gũikara ũrĩa aikaraga, kana my sisters, kana hihi responsibility get together citũ gũkũ, ũhoro ũcio nĩ wakinya mũico. Na ũcoke ũtarĩrie mũndũ waku why you are choosing to forgive. Ũkĩmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndathura gũkũrekera, nĩ ũhĩtĩirie na maũndũ maingĩ mũno, but wĩ mwendwa wakwa. And I have no option but just to let you know that I love you and I can give you anything. And you know what? I'm giving you forgiveness. Ũngĩrekera mũndũ waku, kĩu nĩ kĩheo gĩkoragwo gĩkĩnene mũno na gĩkĩa magegania mũno. Tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũgwĩtĩkĩra when you are in your bad state, mũndũ ũcio even in your best of the states, mũgakorwo mũgĩcelebrate mwĩ hamwe. Ũguo ũhoro wa forgiveness, na ndũkanerwo atĩ mũngĩona mũndũ agwĩkĩte ũũ no agwĩke ũũ, because we have haters, we have intruders, the third parties, arĩa matatwendagĩra wega thĩinĩ wa ihiko. Maita maingĩ na maingĩ makoragwo magĩtũrora na magakorwo makĩenda ihiko citũ cithũke. Na no nyende kũrĩkĩrĩria na gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo the power of forgiveness. Hĩndĩ ĩrĩa yothe warekereria the past feelings and heart, na rĩrĩa rĩothe wetĩkĩra kũforge ahead nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ warekanĩra, you find the inner freedom, you find an inner energy ĩrĩa ĩtũmaga ũhote gwĩka maũndũ marĩa mangĩ me mbere yaku. Tondũ the more ũraiga unforgiveness thĩinĩ waku, nĩguo thiaga na mbere kũrwara. No rĩrĩa rĩothe warekanĩra na wathiĩ na mbere. Niĩ nĩ njũĩ tarũ ndĩrarĩria mũndũ kinya ũririkanaga kĩmũndũ gĩa gũkinyire kĩara mũkĩhũra football na nĩ ũhikanĩtie. Rĩu mũtumia waku agũkinya kĩara uga nĩ mwacirĩte mũngũre ndwara. Rĩu ũkarora kana ũrarehe maũndũ makuire tene matangĩteithia kĩhiko gĩaku. Forgive, learn to forgive. Kinya ona ciana ciaku no wega rĩmwe kũmeraga, forgive me, I forgot the bread. Forgive me, I forgot to come with the receipt for the school fees. Na maũndũ marĩa mangĩ, learn to forgive. Na rĩu tondũ kĩhiko no kinya gĩthiĩ na mbere rĩ, mũtiambĩrĩrie kũrekanĩra. Ona thaa ici ndwĩte mũndũ waku hau ũmwĩre ndĩrenda tũcokere video ĩno tũtwarane wega na nĩgetha tũrekanĩre. The moment you forgive, the moment you launch yourself for the next level of experience, and it shall not be the same, tondũ there will be power to move forward nĩ ũndũ wa kũrekanĩra. Ndũgaikare njĩra ĩyo ya kwaga kũrekanĩra rĩngĩ. Just move forward na ũmenye warekanĩra nĩ kĩheo wahe mũndũ waku na nĩ we wehe, tondũ we nĩwe ũgũtũra wĩ mũkenu. Otherwise, rekanagĩrai. Na watho wakwa wa gatatũ, Pastor Kinyanjui and marriage, rekanagĩrai, rekanĩra sana.